Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ni mathaa maria tuthia kungetia uria biashara ikihana na ndirakwirire uyu ni mwaka wa thayo uyu ni mwaka wa kwendana andu mahunjie thayo kuma riu tuthie uguo nginyagia muthia wa mwaka uyu wa 2022 ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi guceretie thiini wa itura ria Njiro thiini wa kaunti no ya Nairobi nikuo tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kiria eka hari ha Facebook na Inooro TV undu mwe na ha Ng'ash Njoroge hari ha SMS ni 22488 karibu sana thiini wa session ya Inooro TV ugitwire ritwa riaku rutawira na kambuni iriku no mbere ndaya ukiambe ukigeithia andu murega eroreria Inooro TV hama ritwa njitagwo Irene Mwihaki na muthuri wakwa etagwo Collins Otieno na turi directors a kambuni etagwo Moritz Plastics. Madam Wanjiru no nyende unjire kambuni ya Moritz Plastics yambiriirie ri na niki mwikaga na plastics icio mwikoragwo mwena cio? Kambuni ya Moritz yambirie mwaka wa 2014 na tudiraga no horo wa plastic recycling na involvaga guthia plastic iria ihuthikite tugathia tumitaga crushing twathia tugacithambia na tugathondeka nyamu cietagwo pellets from the plastic. Riu after hau ri ni twendagia tukenderia kambuni iria cithondekaga finished goods ta iria ithondekaga thani irai na indo ciothe cia plastic. Hihi ni kumugiraga raw materials cianyu ici cia plastic ciria murakihuthira guku kambuni-ini ino ya Moritz Plastics? Okay, raw materials ito ni plastic na tugiraga kuri andu guku nja. Kwi andu makoragwo na collection points maciguraga gwicukura magura na ithuĩ tugathi tukamagurira tucigiraga na ngari tugacirehe kiwanja-ini gitu na ni all over Kenya. Right. Mwihaki kwiragwo mwambiririo muru no waitimu no nyende gutaukirwo uria mwambiriirie biashara yanyu uria muthite mutheremete nginya haria mukinyite umuthi na ni amakoretwo mamunyitiriire. Okay, tukianjia ni ithuĩ twanyitiriire na ga capital gaitu kanini but eventually tukinyitana na financial institution tofauti ta bengi imwe na imwe tugitwarana nao kahora no kuri ria tutatwaranaga nao wega matia tutwaraga wega. Riu niguo recently tugeta miaka iri kana itatu mithiru niguo customer witu umwe atu introduce kwi andu a Equity na nio tukoretwo tukiruta nao wira magituteithiriria na capital tukihota kugura macini cia guthondeka mitungi na nio tukoretwo tukiruta nao wira nginya ihinda riri. Na wagweta uhoro konainie na mitungi no nyende kumenya kana hihi he product ingi mugithondekaga ya plastic? Okay, hau mbere-ini tukoretwo tugika wira wa recycling but recently tugeta kindu last year ni tuonire twina raw material nyingi muno na tukiona to add value he raw material-ini ici tu niguo tukidecide tugerie kugura at least kama macini kamwe ga guthondeka mitungi tuone uria egututwara na ni twagurire macini imwe ya guthondeka mitungi ya 20 liters ya black ithondekagwo from the recycled plastic. Mundu no wenda gutaukirwo utiganu wa mutungi wa kambuni ya Moritz Plastics na mitungi ingitukiona kuria micii-ini na matuka-ini ni uriku? Mitungi ito oguo ndauga hau mbere-ini ni from recycled material na no njuge mitungi ito ni good quality ugi compare na mitungi iria ingi ithondekagwo na recycled material. First of all, ithu ni turoraga uhoro wa weight
Mĩtũngi itũ no ngĩmĩnyita nĩ mĩritũ. Ti atĩ nĩ mũtũngi ũgwĩkĩra maĩ kana wĩkĩre kemiko kana thabuni watũke o immediately. Nĩ tũroraga the right amount of plastic that ĩrĩa tũrahũthĩra gũthondeka mĩtũngi ĩno. Mwaka wa 2020 mũrimũ wa COVID watonya gũkũ bũrũri-inĩ, no nyende kũmenya hihi biacara yanyu yahatĩrĩrĩkirie atĩa na mwahotire kwĩribariba atĩa nĩgetha mũkorwo mũgĩtorania mbara ya kĩbiacara hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID? Hĩndĩ ya COVID biacara ndĩarĩ hũthũ, yarĩ nditũ mũno, no ũguo ngũkwĩrĩte hau mbere-inĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na Equity. Acio nĩo matũnyitĩrĩire. Na ũhoro wa rũni matiatũteng'eragia mũno, rĩu nĩ twakoragwo na time ya kũrĩha kũringana na ũhoti witũ na kũringana na ũrĩa mbia iraingĩra. Na o taguo Equity nĩ matũteithĩtie mũno tondũ tũhũthagĩra easy banking, na nĩ tũteithĩtie tondũ nĩ tũhotaga kũrĩha customer itũ arĩa makoragwo Equity through easy banking, ona na ithuĩ tũkahota kũrĩha supplier itũ through easy banking. Na onokorwo nĩ statements ya bengi ũrĩa mbeca iraingĩra na irauma, no ũhote ku access every day, ũgakora mathabu maku me sawa. Ũndũ ũcio ũngĩ Madamu Mwihaki, nĩ ũhoro ũkonainie na marĩa matũrigicĩirie. Hihi nĩ mũraigua ta itemi rĩanyu rĩa gũconserve kana kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie thirikari ĩkoretwo ĩkĩmũnyitĩrĩra? Okay, ha gũtũ support rĩ, no njuge support nĩ nini biũ. Tondũ ngĩrora rĩa mbere ithuĩ nĩ tũteithagia mũno gũtheria environment. Tondũ plastic ici okorwo tũtirogotaga cingĩihũire kila handũ. No ngĩrora ũrĩa tũrutaga wĩra rĩmwe na thirikari, especially ũhoro wa licenses, ciĩ very expensive. Cia kanjũ, cia NEMA. Rĩu okorwo kwĩna ũndũ ũrĩa mangĩtũteithia ma-subsidize kana matũne license icio onokorwo nĩ tũracirĩhĩra tũkarĩhĩra bei nini, magatũrora mwena ũcio. Nginya ũhoro wa taxes no hakorwo he hega. Ũndũ ũcio ũngĩ, tiga hihi gũthondeka mĩtũngi, mwĩna matanya na meciria matukũ ma thutha-inĩ atĩ no mũthondeke product ĩngĩ? Okay, kwa ihinda rĩrĩ no mĩtũngi tũrathondeka, no twĩna ithabu rĩu rĩa gũthondeka material ingĩ cia plastic. Ta twĩna ithabu rĩa kũgũra ta injection machine ya gũthondeka indo ta thani, iraĩ, ndoo, pegi, ikombe. So mau nĩ matanya maitũ Ngai angĩtũkinyĩria hau mbere. Hihi na njĩra hũthũ, biacara ya plastic gũkũ bũrũri-inĩ generally ĩhana atĩa? Okay, biacara ya plastic ti biacara njũru, no o biacara nĩ ĩkoragwo na challenges ciake. Koguo ndingiuga nĩ biacara njũru, ndingiuga nĩ biacara njega, no bidii ya mũndũ nĩ ĩmũkinyagia harĩa ekwenda gũkinya, no ti wĩra mũru. Na tũgĩthiĩ tũrĩkĩtie, no nyende warĩrie anake arĩa marogotaga plastics kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa tũgĩikaraga, no nyende ũmahe ciugo cia kũmomĩrĩria magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao. Okay, kũrĩ andũ arĩa kũrĩ imwana iria irogotaga wĩra na kĩrĩa plastic na kũu bara-rĩ, ingĩmera nĩ marutaga wĩra mwega, tondũ tiga nĩo ona ithuĩ tũtingĩrĩ haha. Na ingĩenda ku-encourage o mũndũ ndakone ta araruta wĩra wa gĩko. Wĩra nĩ wĩra, bora nĩ ũrakũrehera mũtu metha kana irio metha-inĩ. Koguo mathiĩ na mbere na mũndũ eke kĩrĩa areka to the best of his ability. Na wa mũthia biũ ũkĩgeithia andũ erĩ kana atatũ nĩgetha makĩigue ũkiuma kwa Inooro ũmũthĩ? Kwanja ngwamba kũgeithia mami etagwo Lucy Wanjirũ, me mwena wa Thĩka Mũnyũ, na cũcũ etagwo Grace Mwihaki. Ndĩmere ndĩmendete na Ngai amarathime na mathiĩ na mbere na gũtũhoera.
right katho cia mwanya muno makiria madamu mwihaki ni tondu wa gucokia ciuria ciakwa na njira njega na mugithi na mbere na kuruta wira na muno makiri hagu warikia naho ha kwariria andu ethi ati wira ni wira mundu ndakae kuhuthia wira uria akoragwo akiruta. Asante sana mirori ngwiciria no wakeiguira twagitaririo ni madamu mwihaki na wira ni wira. Plastics icio wonaga muteanga kuu mucii nicio ciandikite makiri na magana maruti a wira thiini wa kambuni ino, koguo he bata ku appreciate wira o uria mundu akoragwo akiruta. Handu-ini ha timu yothe ya tabarira ya wonjoria muthenya wa umuthi tuma na muhuri wa mbica witagwo Lea undu umwe na producer wakwa Wanja wa Nguku, tucamanie kiumia giukite oro ha mitambo-ini ya Inooro TV na turoiga ni thayu mwaka uyu wa 2022 nigetha biacara citu igithii ciarathamite. Ngwiraga ndi mwonjore na mbemwe ng'ang'a